Mariet kuhariririe INooro hwaini. Thirikari kuuga ndĩkũgũo gwa kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Athii arĩa mahũthagĩra barabara yake no gũthiĩ marũa, wana waki wayo makiuga nĩ ũhũthĩtie mũthiĩre na njĩra nene. Kaunti ithatũ kũnyitanĩra kũhonokia njahĩrĩra cia rũĩ rwa INooro nĩ kũũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa kahũa. Inakuanga tu traffic ya kawaida. Hakuna kitu tunapea askari. It's better traffic lights gukira thigari. Todo mundu ona traffic light akamenya ahetoka ria itafatie amenya haria mbere ni egukora ki muthigari. Na twina ripoti irageria kwenjera kiria gicungagiriria gitago kia muhatikano wa ngari kuingira muciĩ munene wa Nairobi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire no nĩ ceceni ya INooro TV cihandĩte wega thaa ĩmwe nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ mathaa ma kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie na mũtaũri witũ na njĩra ya Cikono wa Ngari wa Macharia nĩ njĩra Ken wa Kũraya. Ona itarĩkĩtie gwakwo barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa ĩtuĩkanĩirie mwena wa Sagana ĩnyihĩtie na njĩra nene mũhatĩkano wa ngari hamwe na mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo nĩ kũrĩa kũhingũrĩirwo mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩa barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 84 nĩ kĩrĩkĩte gwakwo no arĩa maramĩhũthĩra marorio makorwo na ũbacĩrĩri nĩguo ĩtuĩke kĩrathimo ta ũrĩa yabangĩirwo handũ ha gũtũũria andũ na maithori na mĩtino. Wairũ wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Uthako tarahonia maitho nĩguo humbĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ya kilomita 84 kuma Keno gũthiĩ Marũa ĩgĩtuĩkanĩria kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri na kũrĩa kũrĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ. Umithio ũrĩa yarongoreirio waki wayo kĩarĩrwo nĩ wambĩrĩirie kuonekana wa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari na mĩtino ya barabara. Kuma Keno nginya Kabiti nĩratũmĩgira mathaa ta matatũ kana mana na thaa ici ona ithaa rĩtithiraga utakinyĩte harĩa Kabiti tondũ ona haha hatirĩ handũ ũraroka mahakana kana ũkanyitana na jamu gũtirĩ nĩ inyue nginya Kabiti ũkarũgama hau ũkarĩkia maũndũ maku ũgacoka nginya Keno. Kuma Mwea twanĩkuo Ndoima kana kuma Embu tũroya mathaa matatũ gũthiĩ Nairobi no ndũ tũroya mathaa merĩ na nĩ tũrahupu yarĩka kwega ithaa rĩmwe na nuthu ũguo tũgakinya Nairobi. Mĩtino mĩingĩ nĩtuonagĩra mũno nginya ũkona nginya ciana cia cukuru nĩ igũthirwo nĩ ngari, andũ agima maumĩte wĩra nĩ magũthirwo nĩ ngari, wakoraga nginya mĩtino mĩingĩ mũno nginya ngari ciene gũkũ gwakwa nĩ cigũthanire cikahinga bara ũgakora nginya jamu ĩnyitĩte kuma Keno nginya kuĩ Kabiti. Waki wa barabara ĩno kĩambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2022 wahũranirio maita merĩ. Kandarathi ya mbere ya gwaka kilomita 48 kuma Keno nginya Sagana ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ĩno nĩ kĩrĩkĩte na kũmwe marangi na marũri makambĩkwo na thingo cia kwahũrania barabara ya kwambata na ya gũikũrũka cikahandwo, ũndũ ũrĩa ũrahũthĩria ndereba wĩra wake. Nĩ barabara yakĩtwo nginya na mĩtaro ya gũthereria maĩ ma mũiyũro no taũku wa atĩ rĩmwe kũrĩa ĩtuĩkanĩirie nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa mamũkagĩra mbura nene. Gatũrũko gemwe ikereka rĩa mbere rĩa barabara ĩno karĩ ndaraca-inĩ njerũ ya rũĩ rwa Sagana harĩa ngoro ya Mũgĩkũyũ ĩhũragĩra. Mũingĩ nĩ ũhingũrĩirwo ndaraca njerũ, njariĩ na mĩena ĩgitĩtwo wega gũkĩra ya tene ĩrĩa ĩkũmomorwo na yakwo werũ. Kwa ihinda rĩrĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ĩno ũrarehwo nĩ arĩa maramĩhũthĩra matarĩ na kĩharĩro, makĩria magĩkĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire. Kwa mũhiano mũndũ umĩte na rũgongo rũrĩa ndagĩrĩire gũkĩrĩra haha, ĩndĩ agĩrĩire kwambata akeyunĩre harĩa hathĩrĩirio, no aingĩ maraunĩra haha nĩgetha maikũrũke ũũ magĩthiĩ na Kirinyaga, noguo nĩ kuga atĩ mareiga ũgwati-inĩ na makaiga ũgwati-inĩ andũ arĩa angĩ maroima na Murang'a.
na tugithi na mbere ni ati o muthenya makiria ma andu milioni 1 ni maingiraga mucii munene wa Nairobi, amwe ao magikuo ni ngari tanyiheire 20,000 cia ukui wa muingi. Uingi wa ngari iria iraingira na kuma mucii uyu ugicungereria muhatikano munene wa ngari. No hihi ni ki gicungagereria muhatikano uyu? Ni wa gwithondekera kana urehagwo ni mukimaniririo wa ngari hinda rimwe? Njenga wa Mbui ni arageria kwenjera kihumo ke muhatikano uyu uria wirikanaga mahinda kwa mahinda awiyumageria kumana na jama iria ya gereiro ni aria magunikaga na muhatikano uyu. Riria mundu araroka kana kuma mucii munene wa Nairobi, aingi ni aria meheaga ndagika ithaa kana mathaa maria mekwamba kuhuthira muhatikano-ini wa ngari mangigakinya kuria marathie. Muhatikano wa ngari ukirehwo ni makiria ma ngari 20,000 cia ukui wa muingi utatarite cia andu kiumbe iria cingiraga Nairobi muthenya, kureheka na kuruta makiria ma andu milioni 1 aria mokaga guku muthenya. Undu uyu ukiguciriria onjoria aria moete kanya gaka kwenderia athii riria me muhatikano-ini wa ngari. Amwe ao makiuga tiga ni thogora wa muturire kwambatira bururi-ini, thoko ikuo. Tugwikiraga baratha tuguge thaa 12 kana thaa 1 au traffic andu rush hours, andu magithie wira ginya thaa 5 thaa 6 tukahuruka ginya thaa 11 ringi tugacoka ringi. Kuna biashara imerudi chini. Kitambo tulikuwa tunauza, lakini saa hii hakuna kuuza, tunaangaliana tu, hata wa magari walikuwa wananunua wanunui. Kuna clips, kuna medhwiti, kuna dates, kuna kofia, kuna jacket, kuna itabaya. Ona gutuika amwe ao matinenda kumenyeka, maugite kuona matiegaga handu hena muhatikano wa ngari kwi makoretwo makiuria ciuria kana muhatikano wa ngari barabara-ini imwe cia Nairobi urehagwo ni wingi wa ngari tu, kana hihi ikoragwo jama ya gutigirira ngari ni ciarugamio ni maobitha borithi kwa ihinda riganona kuhotithia endia gutabania thogori, na thutha ucio makagaira maobitha borithi gicunje kinini gia baita. Na riria muhatikano wa ngari ukurugama kana kwambiriria kwimoragia ciuria cia hihi niki giki gigakorwo gigicungiria muhatikano uyu. Tumike mwere thigari ni maratuma jamu ikorwo muno, tondu ungikora ratari utatha ici ukora traffic imwe niyo iragirirwo muno, tondu kiuria kiuna kianorio ni andu ingi, ona customer ikona tari ithui ni jamu tukoraga ithui na twakorea jamu tukajia kwendi gutiri undu tungihota kunyitanira na thirikari tondu ungihonia utige u manga. Sometimes tunalipa maaskari lakini ni uongo, inakuanga tu traffic ya kawaida, hakuna kitu tunapea askari. Ni thogori marauge nyitireire makiri ma family mucii munene wa Nairobi, ta Mombasa Road tu gutiagite makiria ma onjoria 200, kiongerera ati gutagicenjia thogori ino irorete kuinekirira muhatikano wa ngari Nairobi urathio ugikunderaga ni andu gutiga ngari ciao mucii kumana na kwambatira kwa thogora wa maguta. Andu ni metigirire kuruta makari mao, ugakora iginya thaa 5 andu ni mathiru, traffic gutire, tuikarite thi. So unaweza pata hata 1,000 ikiwa umeenda sana 1,000, 1,500 basi na siku imeisha. Na umebeba hii kazi na vile ni mzito. Kuna wakati nilikuwa nafanyia 10k lakini saa hii hakuna. Egia wa maya mothe kiuria kinene ni hihi muhatikano wa ngari barabara imwe Nairobi ukoragwo wi wa mai kana ni guthondekagwo andu mathukome. Ngiribotera INooro TV njitagwo Jenga Wabui. Kabeni ya thiku ithatu ire tafanitio ni maafitha thirikari cia kaunti kuma kaunti ithatu cia Laikipia, Isiolo na Nyeri ya kuhonokia rũĩ rwa Wasonyiro, ruria njahĩrĩra ciaguo iraihwa irongoreirie kumenyereria ihumo cia maĩ, kuona imwe cia njahĩrĩra icio ituĩtwo cia gũtambia maĩ ma rũĩ rũrũ na njĩra cia ngungo. Ũnyitanĩri na rũhonge rwa World Wide Fund anyiti itemi matarĩirie atĩ itanya inene rĩa kambeni ĩno nĩ kũhonokia marĩa matũrigicĩirie na kumenyerera njũĩ. Na Waithera wa Nduati niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Ũgemu wa marĩa matũrigicĩirie njũĩ-inĩ nĩguo humbaga ihumo cia maĩ nguo ya goro, na rĩrĩa ihumo ici cianangwo
aria maikaraga kianda kia njũĩ nĩ magirĩkaga, ona nyamũ iria ciĩhokaga njũĩ cirĩkaga gũcakaya. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu, na nĩkĩo maabitha aya a thirikari kuma kaunti-inĩ 3 cia Laikipia, Isiolo na Nyeri marokete kũhũra ime rĩa kĩroko thabarĩ-inĩ ya thikũ 3 ya kilomita 25 ya kũhonokia njahĩrĩra cia rũĩ rwa Ewasonyiro iria nĩ rũĩ rwa Timau na Nyuki na Isiolo iria ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũhũa. Mũtambũrũko wa rũĩ rwa Ewasonyiro ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 700 ũgunaga andũ aingĩ arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩarwo. Me thabarĩ-inĩ ĩno, maabitha aya arĩa matongoretie mũingĩ ũrĩa ũrerutĩire kũnyita itemi thabarĩ-inĩ ĩno macemanĩtie na mĩtambo ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na njĩra ya ngungo kuma njahĩrĩra-inĩ ici ũrĩa ũrahũthĩrwo ũrĩmi-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Lea Njeri, ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya maĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, augĩte thirikari nĩ kwambĩka mĩtaratara ya gũcokia riri wa njahĩrĩra ici na ũthaka wa rũĩ rwa Nanyuki, nayo kaunti ya Isiolo nĩ kwenja ndobori 10. This is not by any way a small investment, is that we will push the pressure to the national government to also help us to be able to build reservoirs that will contain water during the rainy season. So you work very, very closely with the county, with the national government, complementing those efforts, ili tujue those best practices that can enable us to be better at managing our resources for us today and for our future generations. Nyota wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũcokereria ũruru wa rũĩ rũrũ, makĩũria thirikari cia kaunti na thirikari nene kwambĩka ũrũgamĩrĩri mũrũmu wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũthomithia mũingĩ ũrĩmi mwagĩrĩru nĩguo kũgirĩrĩria ũthũkangia wa njũĩ. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na twabe tũhũmũka hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4. Gũkũ nĩ Marindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Ploti ici ihutĩtie Saragate bypass. Thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhie oro kahora. Na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimo 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Moriaga, njĩtagwo Carolina Di Matthew, oka ngũtware Malindi. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Haiyai ni magegania ni ambiriria rĩngĩ kũnyenda ta ũrĩa anyendete tene. Prita
I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Na tugicokereria ngucanio muhaka-ini wa Kenya na Tanzania ni icungiririe marori ma gukua bebe na irio ingi iria irauma mwena wa Tanzania guthie na mbere na kuhingiririo. Marori macio riu mahingiririo ceceni-ini ya muhaka wa Tanzania tauni-ini ya Horiri iria ihakanite na Taita na Taveta. Ahuri biashara na matereba maroga irio iria makuite riu no guthuka irathuka na kumatwara hadhara. Nimetokea mkoa wa Ruvuma. Mahindi nimeyatoa mbali sana, karibu kilomita 1200 nimeleta hapa. Kule kwetu hakuna shida yoyote, tumevushwa vizuri, tumekuja kwenye boda ya Kenya, tumekaa pale zaidi ya siku 4 na washindwa kuvuka. Wanatuambia msimu clear sio nini, hakuna wanachoeleza kitu cha maana. Zikija gari za Kenya zinavuka, sisi hatuvuki. Ukifika pale customer, process inakuwa iko nyingi, unakaa siku 3 4, kila kitu unaambiwa iko tayari, unaambiwa unatoka, ukiuliza nini shida, hamna shida yoyote. Sasa kidogo wao wanafafanua changamoto. Kwa nini ukitoka Tanzania kuja upande wa kuvuka Kenya kunakuwa kuna usumbufu? Chakula sio kama mambo ya hardware au ujenzi ya chakula, lazima binadamu hawezi survive bila chakula. Na chakula inategemewa kubwa duniani ni ugali. Watu bila kula sima hamna kitu inaendelea. Mahindi inasuiliwa. Hatuelewi utaratibu wa serikali unasema nini? Hatukujua, lakini kulisuiliwa. Tunataka kuuliza serikali, ni nini hiyo inafanya mahindi suiliwe? Huku sisi tunaenda kutafuta mahindi ili chakula isuke nchini kwetu iwe chini. Ni nini hiyo inafanya? Nchi nyingine imeruhusu mahindi yake ipite. Nayo nyinyi ambao inakuja kwenu mnaizuia. Hiyo ni kinaya. Kwa hivyo tufanye bidii, tutendee mwananchi yanayohitajika. Tuache siasa. Kiogano gya kimabũrũri kia irio na ũrĩmi FAO kirauga kũrĩ na mũtuthũko mwerũ wa ngũnga thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ ma Afrika ya irathĩro marĩa ni hamwe na Kenya. Thĩinĩ wa Kenya ngũnga nĩ cionekete thĩinĩ wa kaunti 23. Ataramu marauga mũtuthũko ũyũ umanĩte na gũcenjia kwa rĩera kũrĩa kũragũmĩra sekta ya ũrĩmi na ngirigaca. Ũũ ũkĩte rĩrĩ makĩria ma kaunti 20 iracokereria kumana na kugumirwo ni ngigi na wagi wa mbura gwa kahinda karaihu. In climate change, there is no doubt. Climate change, actually in Kenya and again in the region, you saw really the challenges that we face with the desert locust. After 70 years without really being affected by this pest again, migratory pest, we were really challenged and we had again really to come together to control it. Mũrũgamĩrĩri wa FAO Musavikala augĩte nĩ aheanĩte makĩria ma milioni 500 cia gũthomithia maabitha a ngirigaca na kũgũra ndawa cia kũrũa na ngũnga, akiongerera atĩ ngũnga no cikorwo cirĩ ũgwati harĩ kuongerera ng'aragu na mĩrĩre mĩega thĩinĩ wa bũrũri. And this coming just at the heels of the locust menace. I think it is something which we need to respond to. The locust just took us by surprise, just like COVID. But now we are wiser. Makĩria ma eka 400 thĩinĩ wa bũrũri nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Irio iria cirĩ ũgwati-inĩ makĩria nĩ mbembe na mboco. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria riwekaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia aitũ ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothened. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Reu Farben Properties ni marako mweke wakwe gwatira broti kuria Joska Dofoine o 10 minutes drive kuma Kangudo Road. Broti shino muigana wa 50 by 80 na thogora wa shiringi 350. Oho kwina broti cia Kamuru Ngoto cia muigana wa 40 by 60 ukiendelio na 350. Igira deposit ya kirigana na balance ule kahora kahora. Muguda wote ni muirige, farafara ni created, minor dhiti mashi on site, na shio title deed she ready. Hurathi mokore 0716-442277. Kano shere no vijishiao, Ruai Post Office Building, 2nd floor. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Finance bill no egihitokio ni kugo gutwika watho watho cio ngikondo na kenia ndu kana ndu na kenia mundu kwina kindu gitagwo igoti tarora riko haria uria rirakorora ndirona tarora gifriji na kama microwave tarora microwave tarora dispenser na hamu kuyahadithia na hamu tena na hamu kuyasimulia. Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Na tugacokereria o wega na tukithina mbere ni ati munini wa president Rigathi Gachagua agute gutiri mundu kana kindu gikugiria mogaruruku rimine wa kahua makinyanire na ati ni ekung'ethanira na aria magiritohia thabari ya mogaruruku maya gitongora mucemanio wa thiku igiri wa arimi ya kahua county ni ya Meru. Rigathi hamwe na nyiti itemi urimine uyu maugite kuri na matanya manene gukeria urimi uyu na gutuma utwike kiguni kuri arimi a thirikari yajitie kung'ethanira na turia neme. Na Martin Munene niwe no horoshi makiria. It was so clear. I listened to Cecily Barrett. Nikigomano kirehete hamwe arimi, maminista, abuge, maseneta, magavana, edianaguri niguo kwaririria urimi wa guku bururi-ini uria ukoragwo uri munyiginyigi wa murimi wa gitaro gia gatagati niguo kugaciria. Munini wa president Rigathi Gachagua augite no nginya kugie na mogaruruku. And I want to confirm, for avoidance of doubt, if there is an administration that will sort out the coffee sub-sector, it is the Ruto administration that I deputize. And I can tell you we have total commitment. Thogora wa kahua ukigwetwo ta thina munene kuri arimi na gitumi kinene kia urimi uyu gucoka thi aige ni turi anime. Minister wa urimi akiuga ni egukanja marua mao. On Tuesday morning we will have a meeting with you. We cannot allow this to happen. If they want to take me to court, they can do it. We will sit down and see how to revoke those licenses so that we have a way to end that cartel nature. Oho medekithia makugarura mienderia kahua ni marereirio. As Linturi revokes licenses, I will call a meeting of Council of Governors and all coffee governors to agree on mitigation measures that counties can take to ensure that those cartels cannot sabotage us at the auction and at the marketing level. Ukiri uguo arimi marauga kihonia kiri gucenjio kaimana kwa mawatho ma urimi na oho murimi kuheo hinya wa kwendia kahua gake uria we ekwenda na kuria ekwenda. I propose, Your Excellency, a waiver of all the interest accrued as an incentive to promote coffee milling
at the county levels and also complementing other bigger pillars. Tukirora kihonia gia kahua ni mawatho maria mekuo ni mokirigiriria kia murimi ateithike mothe meherio twike mawatho meru maria meko makirora murimi niguo murimi agie mbeca. Munini wa president augite ati gutire undu utegwikwo gutigirira ati arimi ni magia kindu muhuko na makiuma guku muthe wa juma ni magakorwo na kihonia. Augite gutire kindu kana mundu ukwagirithia urimi uyu uria ni munyiginyigi wa aingi gitaro-ini gia gatagati ka bururi. And me, I'm a very obedient deputy, so I'm under instructions. So ile mtu atasimama kwa barabara yangu nitapita na yeye. Arimi akahwa marehoka ati maumirira ma kiungano giki ni megukorwo makimaguna na kugashiria urimi wa kahwa kao. Handu-ini ha INooro TV de county-ini ya Meru, jetagwo Martin Munene. Na riu tukirora cigi mathako ni ati kirabu gia volleyball gia Kenya Ports Authority ni kiriukitie mieke yao ya kuigira thiini wa irabu inya njega cia arume thiini wa ligi ya volleyball iria irathie na mbere makihura imwana cia AP na set ithatu gwa kibugo betikaini iria icingirire thiini wa ikereka ria gatandatu muthenya wa umuthi. Imwana ici irekiriirie ire cia gatandatu murugamo-ini wa ligi na point 21 hari timu 16 iria ithakaga ligi ino na ni gucokereria macokererie kuhota ngucanio thutha wao gukorwo makihurwo ikereka-ini ria gatano ria seti ithatu kwa ire. Imwana ici nicio ciarikiriirie ire cia kere kimena githiru na ire na gifarwa kirito igithaka na timu ya Kenya Forest Services rucio na thutha ucio kurikiriria ikereka-ini ria gatandatu na ngucanio ya Prisons Kenya Kiumia. Wanne fikia sasa wawili wakienda KFS ambaye ni Kenya Forest Service, alafu wawili pia wakaenda timu za ngambo. Sasa kidogo tumekuwa na hiccup, lakini tumetafuta wachezaji chipukizi kutoka mitaani, tumewaleta wana showcase talents zao kupitia shirika la Bandari. Season imepanda kidogo kwa sababu unaona kama hivyo tumepoteza wachezaji wanne wameenda kwa timu zingine ambaye ni za hapa pia. Meaning zile timu sasa inakuwa ushindani uko juu. Uko juu kidogo. Kila timu watu wachezaji wakibadilisha kutoka timu hii kwenda ile nyingine, ushindani unakuwa juu kidogo. Na gwera gucokeria ngatho ni gucagura ceceni ya INooro TV mutaburuko-ini witu wa thaa imwe mutaburuko gino na cihanda thaa ithatu hau niho tugutirihira mutaburuko witu tucemanie na cihanda thaa ithatu mutauritu na njira ciko ni wa ngare wa macarini getwo Ken wa Koraya. Wakenjirire mwana na kiuria ri augire ate maundu matiathire wega muno na nikio ndenda gucemania nake ni sorry ni ndakuhenirie kugorenda kuga mauru maria mothe waragia iguru reke mothe ni maheni mothe mari maheni ona andu angi no meguthie na mbere kuga uru wa thoguo. Hi girlfriend Jerry. Yes. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joshua Kĩvoshi Kariuki nĩ wa Matigali Village, Njoro, Naikuru. Nĩ mũthuri wa Salome wa Ithira Kĩvoshi. Nĩ mũriũ wa tigaire Philip Kariuki na Gladys Wanjiru. Nĩ baba wa retired General Robert Kariuki, Tom Ng'ang'a, Samuel Gige, mũtigaire John Muturi, mũtigaire Richard Muigai, Jane Wanjiru, Luso Wambui, Lea Wanjiko, Henry Gĩkũyũ, Eunice Nyabra, Ezekiel Kongo na Benson Mwagi. Ishishirawe wa Mukami, wa Gari, wa Ja, Jogona, Mogo, Karimi na Mukeira. Asiranirwo na Wanjiko, mũtigaire Thuku, Muigai, Kongo, Jao na mũtigaire Njoroge. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home, Naikuru Jumamothi, mweri 10 mweri wa gatandatũ thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Mwĩgi Top Primary, Matigali Village, na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Matigali. Ũkome thayũ, Joshua Kĩvoshi Kariuki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bibi Eliana wa Ngũi Gacwe. Nĩ mwana wa Jona Gacwe na Naomi wa Ithira. Maciaranĩirwo na Ivana Jerry na Elvis Bravo Ndung'u. Nĩ gacũcũ ka mwarimũ Dansoni Ndung'u na Margaret Jerry na James Kĩbande na Maritha wa Ngũi. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Donholm Greenfield Phase 3 o mũthenya na Golden Palm Kennel thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatwo Montezuma Kabati Jumamothi mweri 10